guoko gwaku Ngai kwĩhinya ũgĩtũra ihandĩrĩirie na gĩkuũ ũgagĩtũtũrio harĩ we tondũ ũguo noguo ithuĩ twendete ndũkanametĩkĩrie moranie kaĩ Ngai witũ athiĩte nakũ ndũkanametĩkĩrie moranie kaĩ Ngai witũ akĩrĩ ha. Amen. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega tondũ nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na ndahana mũndũ wa thĩ. Ĩyo nĩyo moto ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Ngai witũ akũrathime mũno mwĩroreri wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. We ũthiaga channel-inĩ itũ ũgatũ-subscribe-ra, ũgatũ-share-ra, ũgatũ-like-ra. Ngai akũrathime mũno. We ũkenaga rĩrĩa tuoka na mũgeni. Ũkenda gũthikĩrĩria mũgeni ũcio nĩkĩ atũrehera na ageni arĩa othe tũkaga nao haha. Ngai witũ akũrathime mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Boma Epic Homes, nĩ endia a mĩgũnda na mĩgũnda ya Boma Epic Homes nĩ mĩgũnda ya 50 by 100 na marakwenderia ciringi 1,995 1,195 nĩ ũkũmakĩte ũngĩagũra mĩgũnda ta 1,195 na deposit ĩraruta ciringi 60,000 balance ũkarĩha na mĩeri 6 o kahora. Na Boma Epic Homes nĩ marahoya mũno ona nĩ wega kũmahũrĩra thimũ tondũ rĩngĩ no ũkorwo mĩeri 6 no ĩkũreme hihi ũhote kũrĩha na mwaka. Na Boma Epic Homes rĩngĩ no wende kũgũra cia igĩrĩ nyitanĩte na ũkorwo rĩngĩ ona ndũrĩ na deposit ĩno ya ciringi 60,000 ciĩ hamwe. Namba yao ya thimũ nĩ 0720 699 701 na ofici cia Boma Epic Homes ci harĩa Siam Court 3rd floor room number 303 harĩa Shekarume ĩkoragwo Shekarume harĩa Rũthuri. By the way Boma Epic Homes nĩ mĩgũnda yao ĩkũrĩa Nanyuki na nĩ andũ ega na kĩrĩa kĩratũmire nyone nĩ andũ ega nĩ marakũhe nginya matha title ũgathiĩ gwĩka search nĩgetha we mwenyewe wĩpruvĩre kana mĩgũnda ĩyo nĩ ya ma tondũ nĩ andũ no magĩtunyĩtwo andũ nĩ matunyĩtwo na njĩra nene kũrĩ andũ maramomoragĩrwo nyũmba na gũkũ na ruo rũnene mũno rĩu nĩ ruo rũnene mũno na by the way ũgakora nĩ wagũrĩte na gũkũ ũramomoragwo na nĩ wagũrĩte na gũkũ ũracoka kũmomorwo Kai Ndi ndona nĩ kĩeha kĩnene mũno. Nĩ kĩeha kĩnene mũno. Ũguo no tũragoca Ngai na tũkagatha Ngai rĩrĩa ararahũra andũ arĩa mararuta wĩra wa ma na kĩhoto. Tondũ tũtikũgũra mĩgũnda. Tondũ rĩu tũrathũkũma nĩgetha tũgũre mĩgũnda twakĩre ciana. Kwĩna airĩtu aitũ me kũrĩa Gulf kĩjumla. Diaspora kĩjumla kwĩna our brothers and our sisters arĩa mathiĩte gũthũkũma kũu nĩgetha magũre mĩgũnda teno. Kũrĩ ona angĩ me Europe. Kũrĩ ona angĩ marĩ o gũkũ. No ũrakora wacokanĩria tũbeca twaku mĩaka 10 tuothe tuorana riũa rĩmwe. Ngai witũ aratũiguĩra tha na atũme tuthie gwĩ kambuni iria cirendia mĩgũnda ya ma. Ũguo Boma Epic Homes nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa maratwenderia mĩgũnda mĩega na namba yao ya thimũ nĩ ngũcokera njuge nĩ 0720 699 701. Mũthenya wa mũthenya nĩ ngũcokeria eroreri a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga ngatho nĩ tondũ wa kũmũrĩa twarĩ haha na mũtungatĩri Dishon Mĩrũgĩ. Thimũ nĩ ihũrĩtwo nyingĩ mũno. Uyu mwira wa maundu macio no ngwĩciria nikio gitumite uke nikio gitumite njuke muthenya wa mu yes na ni njuritio ni andu kuria mutungatiri Mĩrũgĩ athire ona gutika gutiagite o andu angi mararia maundu matagiriire na macio matikiagaga aca ona mundu angikiria ndagietagire hinda ria gugathi kioro nigetha arute kiria gitari kio ona undu ucio ndukana kumakie mundu wa Ngai tondu andu marathimagwo andu makiendaga Ngai arathimaga andu kana ahuthiraga andu matekwenda makiendaga na matekwenda yes andu aragira program itu no ngwira atiri ni undu hau ahutia he mundu umwe na mandiko ni mathomagwo muno wetagwo Jabesu Jabesu ahoire Ngai akimwira na arikora wa ndathima o ko ndathima
na mihaka yakwa unjaramerie Yes. o kunjarameria Yes. no nyende wambe unyite wambe wicirie horo wa mihaka niki muhaka ukoragwo hari mundu uria muhakaine nake ucio niguo muhaka Tondu ti mundu mwega. ndikano anyita Yes. uguo angikorwo ni urenda kwaramerio mihaka ndubati go spare neighbor Aca. akuga atia ndubati ukorwo kienda kumenya ucio wi hakuhi nawe nigi akuga tondu angĩkorwo nĩ kwaramerio ũraramerio mĩhaka ũbatiĩ kwamba kũmenya kaũndũ kanini tu Yes. atĩ mũndũ ũcio wĩ hakuhĩ nawe kana mũriganĩtie nake nĩ agũtindĩkwo nĩ irathimo ciaku ũguo irathimo ciaku mũndũ wa Ngai kana Ngai agĩkwambararia ndũrabatara gũtinda atĩ ũkĩenda kũmenya acio angĩ mekuga atĩ kana no maiguĩre tha Aca. aca Ngai atĩ gũkũrathima ndaroraga ũguo andũ arĩa mangĩaria ũru waku kana maria ũhoro wa mũndũ ũratwĩrorera haha ndũbatiĩ gũtinda ũkĩmaka wona Ngai agĩkwaramia no ũbatiĩ kũhoya Ngai akwaramie biũ Yes. torĩa Jabezu amũhoire tondu Jabezu augire ũnjarameria mĩhaka ũkũramia ũguo nĩ kuga atĩ wona warathimo andũ matingĩkena wona wateithio nĩ Ngai andũ matingĩkena yes Actually ciugo icio no ndĩciĩkĩre hinya njuge atĩ he mũini wa rwĩmbo wainire na no maandĩko maya maugaga kũrumwo na gũcambio nĩ irĩ cia mũgendi. yes Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũraga kũnjambia nĩ ũrahutia. nĩ ũrahutia mũno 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 Na nĩ wega ũkanjambagia ithaa rĩa gacai tondũ no ũkĩaga kũnjambia rĩrĩa cai ũrakĩnyuo Ngai koragwo nĩ ngĩnyotire. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũtungatĩri Dishon Mĩrũgĩ. yes Nĩ mũtungatĩri nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, nĩ mũhũri wa biacara na maũndũ maya mothe marĩ o ngũbia-inĩ ĩmwe nĩguo nĩ tondũ o ũguo wauga kĩrathimo kĩa Ngai nakĩo gĩatua gũka gĩtiumagwo thutha nĩ kĩeha. Nĩ ngwendaga kũgeithia akũririkania wega marĩtwa make officially wona arĩkia gũkũgeithia tũthiĩ direct kwĩ ibada-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. yes Karibu sana my brother. thank you my brother Yes. Ngai agĩkumio Amina baba. ĩni Rima. rĩu nĩ ndĩmũkenu mũno haha Yes. na nĩ ngenaga mũno wa mbere ndakinya haha Nĩ njũĩ. nĩ kwamba kũigua moto tondu moto nĩyo njakaga mũno yakuga atĩ Mwathani nĩ mũthingu Na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai mwĩhokeku na Ngai muma na ndahana mũndũ wa thĩ. na ndahana Mũndũ wa thĩ. ũguo ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno Yes. wa kerĩ nĩ ngwenda kũgeithia eroreri aitũ na macambĩki maitũ ma TV ĩno itũ ya nĩkĩo kĩigaga Yes. TV ĩno niĩ ndirĩ mũgeni nayo mũno Ambĩrĩria. niĩ ndĩ mwanzilishi Yes. niĩ tũngĩmwĩta nĩ among the founders Yes. This is very serious, eh? rĩrĩa mũndũ akĩgeria kaũndũ mũndũ nĩ onagwo tarĩ andũ nĩ monaga tarĩ ũrimũ ũraruta na makona tarĩ mathaa wagĩte no mũrata wa mũndũ nĩ okaga kũmũnyitĩrĩra hĩndĩ ĩyo na nĩ rĩo menyaga atĩrĩrĩ mũndũ ũkaga nĩ wa makati wa ma mũrata wa mũndũ amwendaga hĩndĩ ciothe Na aciaragwo atuĩke mũrũ wa nyina hĩndĩ ya thĩna. aciaragwo nĩgetha atuĩke mũrũ wa nyina hĩndĩ ya thĩna Yes. ũguo rĩu niĩ ndĩraigua ndĩ mũciĩ na rĩrĩa ngũkaga nĩ njiguaga ngenete mũno na ngakena mũno tondũ nĩ ũkiugĩte atĩ na ngakĩandĩkĩrwo message ngakuonagia ndĩragwo nĩkĩo itathiaga nĩkĩo kĩigaga kĩigerĩga nawe ũkanjĩra nĩ ũrahũrĩra oko kanyonie ngakwĩra nĩ tũgũka tondũ tũtirĩ na ũru niĩ njĩtagwo Pastor Mĩrũgĩ Yes. Dishon na ndeĩta pastor tondũ nĩ ndagĩrĩte itũ ĩyo Yes. na nĩ Ngai waheire ti ndeheire na hunjagia kũrĩa Juja Yes. kanitha-inĩ wĩtagwo Flying Eagles Yes. na ũkoragwo hau hakuhĩ na borithi ya Juja Ya Juja. o hau Yes. ũrigania na borithi Hau. thutha ũcio wa buruu ũkuona mũnene hau kũu nĩkuo tũhunjagia ũngĩũka nĩ ũgũtũkora Yes. na ndĩmwĩra mwĩ karibu mũno thĩinĩ wa mĩtambo ĩno na nĩ njũĩ nĩ tũkwaria ũrĩa roho wa Ngai agũtũtongoria Amen. na ũrĩa Ngai agũtũtara tondũ ithuĩ twaragia kũringana na ũrĩa Ngai agũtũteithia na ũrĩa roho agũtũtara tuge nĩkĩo tũkĩrĩ haha na mũrathimo mũno macambĩki nĩtũmwendete mũno Yes. ona rĩmwe nĩ micaga gũka onjarie njoke rĩu njoke ndĩmwĩrorere ũrĩa mũkũrespond arĩa mekũrespond wega marespond wega na arĩa mekũrespond ũru marespond ciothe nĩ cia Nĩ citũ. nĩ ciothe nĩ citũ Ciothe nĩ citũ. ndũngĩhĩnja atĩ ũngĩrĩma mũgũnda ũcio ũkoretwo gwĩkora kĩwaru kĩrwaru kana ũkore atĩ ciothe atĩ nĩ njega ndũkoga kĩgayũ rĩu mũndũ ũcio wona akĩaria ũru nĩ kĩgayũ kĩwaru-inĩ iria njega gĩkũgi Yes. inatha wĩ nĩ gĩkũgi Yes. ũguo rĩ tũkamamũkĩra Othe nĩ aitũ. na rũnĩ aitũ na nĩtũmwendete na Ngai agĩkũrathime na gĩkũgi kĩu nĩ gĩthiaga rĩmwe na wagĩcokia
kamera ringi igatuika waru ingite waru uguo mundu ndubati kumurakarira aikorwo ni ena kaundu eka gatari kega rita riri ringi no atuike mwega maciaro mega no atuike mwega uguo ngai akurathime iyo ni mbugu njega muno na otoguo mutungatiri biro gia twira each and every Sunday tukoragwo haria Juja borithi o hau mbere borithi kidogo na no ndimuririkanie bado each and every Tuesday tukoragwo na tukoragwo na huduma kuma rucini tugathikinya hwaini fellowship each and every Friday ni tukoragwo na crusades na crusade of Friday na no wega agikorwo ikaraga area ya Juja niguo uka tukanyitanira hamwe tondu kuhoya ngai ti gukiga niguo mandiko mangai maugaga kirimu no kio kiugaga gutire ngai niguo na kirimu kio kiugaga gutire ngai gitiugaga kinini kiugaga kiari kia guthoma kia PhD ndio ni kio higire kimenya githima bururi maingi gicemani na andu ingi metagwo na githungu avies aria maona hindi ukireirwo PCA gathoreki ni andu athi actually andu athi tondu gwicema yetu avies diriguga atiriri arigire tithi uguo ni mundu thiete akariuka muno nginya agatuika muthi nakwira ni muthi ukora mundu mugima wina hakiri akiuga gutire ngai akayo ni mwegererie mariko mage mugana ati guoka mwegerero no rio gukaga njono tondu ugi wina aria mateikiriire oh my riu tono okari ndwagite mugate wa mbere tutingiaga tondu na tutiukaga ni twibangite ati tuguka kugona ketuge ngai ni akorwo gwekite wega tondu to nginya ati te nduge ati ndoka ati nyambe ndutie nditi nginya geka place up nigetha kiugo kiria guka kwaria aca ni roho okari anatukirimia hiyo neno tunakuja kunena hii ndaria kiugo kukirimia ndia uthaka ndia uthaka na gukirimia ni gutariria Wanita ukirimia riu ni una tutikwaria maundu mangi he kiugo waria haha ukiendia migunda eno wauga atiriri ni hari andu maratharirio manyumba na ni hari andu merutanagiria muno nginya mena guku Saudi Arabia na angi mena guku nja wa bururi tondu mathire gutaha riu matumagira andu mbeca nigetha moke ma invest guku nigetha hindi ya magoka ri makagia na wikaro na muturire mwega na ciana ciao na andu ao no ugakorera andu acio ni gutharirio maratharirio ndikana wanyita na ugakoraga ati na noguo andu angi in life hari andu maundu mao ni mari sawa no ugakora ati maundu mao ni macoka ringi matharuka na njira nene riu ndaingira in your message in your point na niho tuguthie naho no ugakora atiriri he mundu wahikite no kihiko giake riu gigithario ni mundu muru uria thukagia miciene kana gigitharuka ni nywe enyewe gigitharuka ota nyumba icio irathario na kou ndikana wanyita uguo ucio ni mundu wari na hope ta mundu ucio wari nja wagurire migunda kana no uve guku urakite uratharirio mundu wakite mucie wake wega kana mundu wari na biashara igicoka igithira ucio andu acio me in the same ndikana wanyita me same line jine mwe ati ni mari no magicoka undu ucio makihanta wathira gwenda gukwira atiriri na andu acio ni tukwariria ona niwe kaga mane kwaria undu ucio gwenda gukwira atiriri tukwaria atiriri matikae kumaka andu acio no matikae gukua kana kihiko giaku ni giathirire kana biashara yaku ni yathirire kana ni uratharirio ria angi magetharirio kana ni wandikitwo wira ugicoka ugifutwo kana oria gwathire maundu maku magithuka nie ngunda kuga atiriri kiama gia keriri ni kiega gukira kiria kiari kia mbere kana kiama kiria kiroka ri kiria ngai agukuringira thutha uyu ri ni kiama kinene kana ni kia bata gukira kiri waringeirwo ni ngai mbere yo na nikio no ndikigwete na githungu o hanini na ndu rwendaga twari na githungu ke ngai yetu ni kuga atiriri the second miracle the second miracle is more important than the first one ndikana wanyita uguo ni kuga atiriri tucokera ringi kiama gia keriri kina bata muno ni kia bata muno gukira kia mbere na kiama kiria ngai agukuringira ri nikio kiega gukira kiu waringeirwo ni mbere yo ni ngai na ni gukwe example imwe tuguthoma na maandiko tondu ngai ni ekaga uguo na ngai no waringite kiama nowe uringaga gia keri
oyo wakugeririe njira no ya gutharirio oyo wakuhete mbeca cia gwaka owe wakugereirie njira ĩno na no kiucokeria ngatho no gethi kanitha-inĩ no kiruta igongona ni undu wa ha akuhe nĩ tagucokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kuhe broti no gethi na mũhunjia akĩhoya na agĩka maũndũ manene tondũ nĩ waka nyũmba na gũgĩũka ũkĩhingũrwo nĩ mũhunjia na mũhunjia ũcio akiuga nyũmba ĩno ĩgũtũra ĩikarĩtwo na ndĩgathario nĩ mũndũ orona ũmwe na andũ gũtirĩ kĩeha gĩkĩ nĩ kĩrathimo gĩtangiumũthua nĩ kĩeha kĩracoka kĩroka kĩrathario rũciinĩ tene wakora tinga karĩa gakorwo na gĩoko kanyitĩte nyũmba ĩyo gagatharia na mũhunjia nĩ augire nĩ kĩrathimo gĩtarĩ kĩeha kana kĩrathimo kĩa Ngai gĩtiumagwo thutha nĩ kĩeha. Let me tell you, Ngai ũcio hena kĩrathimo gĩtarĩ kĩeha rĩ no akũhe kĩrathimo kĩu na acoke akũhe kĩngĩ na nĩ arabatara gũkũhe kĩngĩ nĩ ũndũ wa rĩrĩ ngũtinie mũtungatĩri tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndagũra gaburoti gakwa ga 50 by 100 na ndaruta igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho through mũthĩnjĩri Ngai ndacoka ndaka nyũmba mũthĩnjĩri Ngai oka ahoya nĩgetha tũmĩingĩre icoke yuke ithario ndi kunyarara mahoya ma mũthĩnjĩri mũno ũguo kĩrathimo gĩa kerĩ nĩ kĩrekĩra mahoya ma mũthĩnjĩri hinya kana kĩama gĩa kerĩ kana itarigwo no na o mũhunjia ũcio wahoire kĩama kĩu nowe tu ũgwaka kũhoera kĩu kĩngĩ na gũkuonia na maandĩko maya o kĩama-inĩ kĩu tondũ mũhunjia ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa waringa kĩama kĩu kĩa mbere wahoera kĩama kĩu kĩa mbere na mwaraha kĩama kĩu nakĩo nĩwe uma kĩama-inĩ kĩu kĩaringwo nĩ Ngai nowe ũgũkorwo kĩama-inĩ gĩa kerĩ ũguo na ndũbatiĩ gũkua mũtungatĩri ũru tondũ onake atũmĩtwo nĩ Ngai hĩndĩ ĩyo waringĩirwo kĩama no Ngai wamũhũthĩrĩte aca hoyagĩra nyũmba ya mũndũ ĩgathario tarikĩrĩria gũtarĩria ngwĩre ona reke twambĩrĩrie na rĩrĩ ndũtigũthoma hau ũngĩthoma thĩinĩ wa First King 17 First King 17 ona ndio ndĩrenda tũthome we tũgũthoma rĩrĩ Second King chapter 4 no rĩu First King chapter 17 iugaga atĩrĩrĩ na andũ acio nĩ mahanaine hena mũnabii wa Ngai ũgwĩtwo Elija nĩ wanyita Elija rĩ arĩ ndungata ya Ngai agĩtũmwo nĩ Ngai akĩrwo atĩrĩrĩ thiĩ karũĩ-inĩ ga Kerithi ũikare hau karũĩ-inĩ kau ga Kerithi ũrĩnyuaga maĩ hau no rĩrehagĩrwo nyama hau ona tigana hau nĩ Ngai wamwĩra thiĩ hau Ngai ũcio acoka amwĩra atĩrĩrĩ karũĩ gakĩhũa na nĩ Ngai ũmwĩrĩte wambere karũĩ gakĩhũa na nĩ Ngai ũmwĩri na nĩ Ngai ũkũmũtũmagĩra nĩ maũndũ mangĩ nĩ nyendaga tũkona atĩrĩrĩ tiga gwĩciria tondũ we nĩ wahoya Ngai akũhe kĩndũ atĩ kĩndũ kĩu no nginya gĩtũre mĩndĩ na mĩndĩ Ngai nĩ akũheaga kĩrĩa ũrenda we nĩguo ithe tiguo tondũ ona ingĩkũhoya Ngai ngĩhoya Ngai nguo ĩno rĩ ndũĩ nguo ĩno ndĩgũtũra mĩndĩ na mĩndĩ ndĩgũtũra na nĩ Ngai waheire nĩguo ũguo rĩ Ngai nĩahe mũndũ ũgĩtwo Elija athiĩ harĩa kũnyua maĩ akamwĩra karũĩ-inĩ ga Kerithi na amwĩra arĩaraga ngurunga-inĩ na arĩrehagĩrwo irio nĩ marũĩgĩ na nyoni akang'aria Ngai acoka akang'aria kau ngang'ara akĩonaga na nĩ Ngai ũcio kũringĩte kĩama acoka amwĩra atĩrĩrĩ ĩka ũguo ĩ ume haha ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Selofathi nĩ ũgũkora mũtumia wĩ hau na mũtumia ũcio rĩ mũtumia ũcio nĩ ndĩmwĩrĩte ũrĩa gũgũthiĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ o Ngai ũrĩa ũbangaga kĩama kĩa mbere nowe ũbangaga gĩa kerĩ nĩguo ndĩrenda wambe ũnyite ta nyita haha athiĩ hau rĩ auga atĩrĩrĩ nĩwe wa provide haha karũĩ-inĩ ga Kerithi na kũreherwo nyama nĩ nderi nĩ manyoni ma nyama mahuru na acoka akinya harĩa rĩ amwĩra athi kũrĩa rĩ kwĩ mũtumia wa Selofathu rĩ nĩwe bado ũkũprovidera mũndũ ũgwĩtwo Elija amwĩra atĩ mũtumia ũcio nĩ ndĩmũbange kĩrĩa ũrĩrĩaga na harĩa ũrĩhurũka rĩu ndĩrenda ũnyite haha nĩ mũthĩnjĩri Ngai nĩ athiĩ na nĩ akinya kwa mũtumia Mũserafathu na nĩ atigĩtwo nĩ mũthuriwe nĩ wa ndigwa nwanyita Ngai ekũhang'ĩra Ngai akabanga Elija akĩona ndĩrona Ngai nĩ providete bio thikana wanyita na ndũgacirie ndĩraga andũ atĩ hĩndĩ ĩngĩ tiga gũthondeka atĩ mũtumia ũcio atĩ aikarĩte ũguo kuma hĩndĩ ĩrĩa mũthuri wake akuire tiga gũthondeka atĩ gũtirĩ mũndũ ũcio okĩte kũu nĩ chamuhaga mũno na tũthuri twĩho nĩ tũkaga kũmenya ndũkamake nĩkĩo ũtarĩ na gabuti na mũkwanjũ nĩ ngũkũigĩra wĩra wa thoko harĩa ũguo ngũkũgũrĩra ng'ombe igĩrĩ na wambe ũtarĩ atĩrĩrĩ ũkamage ũnjĩre atĩrĩrĩ
mundu uyu ri Ngai agabanga ati mutumia uyu ati Elija akumukora akiuna tuku wera kwa mutumia ucio atindite kuma rucini nginya waini akiunangu akiuna tuku nigere kare gutagaga mutumia ucio nigetha atuike ati Elija amukora on time ninge Elija ri kai athie enyote ndie nginya he mutumia ucio kara kumenyaga ni mutumia uri kwa gukora yes ndera gukuria maundu mabangagwo ni Ngai ona ungiona ta mathukite Ngai no yo gubanga tondu Ngai no planete ati Elija uria guthi nginya kinya he mutumia ucio niguo nigetha amukore akinya he mutumia ri aikora mutumia akiuna tuku na mutumia ucio ri riu ndenda hiuhie nigetha tuingire mandiko-ini maitu akora mutumia ucio ri Elija amuhoire tumai atanathie ngui ciake no ni higa riega kimatambauke utanathi tambauke namwe atiriri no ndehera tumai na kaihuri no me ngui cia Elija na kindu miaka tuge 54 house wape ona ti theru ti theru tondu yumite mundu uma kerithi ri na mundu araga ngurunga ri ona ti mwenje na ni mundu wina giko kingi muno no anyita tondu mundu uma ngurunga ndungiciria ati riu ni mundu wa kumakia mutumia urahenagio ni njana cirai na mbia muthuri wake akua aca ni mundu wari na giko ni maundu uria mabangagwo ni Ngai ndikana wanyita riria mutumia ucio marigie na mundu Elija akimuha tumakima riu ri ngwendaga undeithie na tumai twa kunywa mutumia agithii uguo ri ngui cia Elija kiona ni mwega ikimwira riu ri ikimuona agithii ndaga andu atiriri hindi mweri ona ithui tarumeri kuringana na uria twapuruchaga andu aya ri ni wambaga guikia kamutindia ni muroraga agithii ndikana wanyita ukamba guikia kamutindia ureka ni aguikia matege kana no akira kana no ni mukuharukana tondu unjire atiriri amutuma maya coka amuna tambauke niki tondu mundu ucio ni ona haha mundu ni akureka thika ikare guku gwake ndikana wanyita na no wandigwa uguo ni haria mundu athiaga ukamba kwira wambaka kwira we mundu ni ukira muiretu mutumia na guaka kunikega na kwira otherete angihitia woni akwira we stupid ni ndi muhiku na ndukae kugeria kuhutia na no wega tuhani hitio ni umenyage ndungicoka uri no ngiona mutumia atiga wana eke no menya thengio ni umenyaga hau hena mwihoko ni umwiraga tuthi tuka kuna tumaini umwiraga riu by the way tunyuga cai tondu no igua ndai na problem ndikana wanyita uguo ni we Elija yekire amwira he tumai mutumia athia kimatambauke riu ni ndatamuri na we mutheru nyuaga chai kandu na we smart ngona atiriri utanoka tumai ri ungiona kanyamu ingiria no ukanie nako nikito nginya ihutite ta ndikanona we urera mutumia athi akuregere kanyamu wako kaya kurugite iri ndwenda ni akwire uingire tondu ikirira nja atiriri ukirira nja mai mundu ahoyaga ukaherwo hau ukaugiririo gathi kuria guthiaga ndikana wanyita we Elija we ndikana wanyita ukaherwo tumai hau ugathie no ni auga ni renda kindu gya kuria uguo hau ri uguo hau mundu ucio arenda kuingira nyumba hau gwenda kuga atiriri no ni aingira haria muhoire tumai ri haria muhoire tumai hau mutumia ucio amuria riu ri kamundu karia ndinako ni kanini na riu kamutu kau akiro thiu karuge riu ndira kuni uguo ni horo wa kiama gya keri na kiama kia mbere akimura thiu karuge ni kamutu karia ndinako no gakwa na kamwana wakwa thiu riu kamugate kau na wambe undugire riu nie na no igwa ni ndugara ya Ngai ni muthenjeri Ngai tarikiriria ngwire kamburi riria mutumia ucio arugire kamutu ni gutuikaga ati ndigithu cikeihura macio ni mandikwa andu moi ndigithu cikeihura cia mutu ni wona cikeihura maguta na mutu uguo agitura ena ki ena irio hindi ciothe tondu kwari ngaragu warikana ni hindi Elija aumire na kuria kiuga gacoka mwamenya Jehova ni we Ngai miaka yo 3 years gacoka mwamenya uguo nikio karuwe kare gakarithi kahoaga niguo ndikana wanyita ngwenda wapi umenya atiri Elija ni aringirwo kiama kire gako kia mai gia karuwe na gia thira na acoka oka aringirwo kingi kia mutumia ko provide riu ningi mutumia uyu ri ni acoka oka aringirwo kiama kia mutu tondu kiu ni kiama ndenda unjeka ni kiama kati kiama ithiti kiama mutumia ucio akiringirwo kiama kia mbere kia mutu na ndari na mwihoko ungi ari o uguo tu ari mwisho ari gwika atia na kuri andu haha mwisho wao urari hau matingiona mbeca ingi cia gwaka andu acio marari mwisho tarikiriria ngwire ka mburi mutumia ucio ri maika ikarite na Elija tondu Elija ni ikaikarire heri
Yeah. ndiathire muthenya ucio thikiriria nĩikaikaire mũndũ kwendaga ũtũirio no maya anjuerĩ nĩikaikaire ndiathire ũguo oka-rĩ yataire mũtumia ũcio tondũ bibia tĩngĩtarĩria nĩkĩendaga kũu tondũ mũndũ wa Ngai nĩ kũrega nĩaĩgwatĩire mũtumia ũrĩkũ ũcio ĩtikũgwatĩire mũtumia ũcio ũguo nĩaikaikarire we ndũngĩikara kũu atĩ mũthuri ũtite kũu arũme no arĩa nĩ nyamũ nanyita na ũmenya mũthuri ũcio nĩaumĩte werũ-inĩ arĩ mũndũ aumĩte werũ-inĩ arĩ na ng'aragu ciothe cia mĩthemba rĩu ũmenya mũndũ ũcio rĩu nĩagĩikaikarire na rĩu mũtumia ũcio nake nĩagĩtĩkĩrire agĩikare no hĩndĩ ĩyo maikarire kũu-rĩ mwana wa mũtumia ũcio agĩkua ũguo harĩ ona gĩtũmi kĩa maũndũ maya mothe tondũ kwĩna kĩama gĩa kerĩ ndonite haha ithe matiaringĩrwo kĩama kĩa mũtu na kĩa maguta kĩu githĩ ti kĩama kĩnene kĩnene mũno kĩu nĩ kĩama kĩnene mũno na kĩu nĩ kĩama maringĩrwo nĩ Ngai rĩu nĩkĩo ndakwĩra wona maikaikara-rĩ nake mwana wa mũtumia ũyũ-rĩ na karĩa ũkau-rĩ agĩkua rĩu Elija hatirĩ mũndũ ũngĩkĩrwo ahoere mwana kana agĩke ũndũ ũngĩ no akĩrahirwo we-rĩ kwanza mũtumia ũcio arahire rũgano mũno kuma rĩrĩa ũrokire gũkũ wetanjĩra atĩrĩrĩ ũraumire na kũu ũkĩririkanie Ngai waganu wakwa ũguo mũtumia ũcio ndarĩ mwega tũthuri twa itũra-rĩ nĩtuokaga kana nĩ akĩrĩ mũnanu ũrĩa kwarĩ ta thikĩrĩria ngwĩre tondũ gũtirĩ mũndũ Ngai atangĩhũthĩra Elija-rĩ nĩethaithire Ngai mũno akĩmwĩra Ngai kaĩ ũkĩte katĩa njũkĩte kwa mũtumia ũyũ ũgacoka ũgakĩũraga mwana ndakwĩra Elija agĩkomera kana rita rĩa mbere ndakwĩra na gatiũkĩrire na nĩngwenda kwarĩria mũndũ haha ũgeretie kabiacara ũgeretie gwĩka kaũndũ we wĩ kĩama-inĩ kĩa we-rĩ nĩ hingo wakomera rita rĩa mbere tiga kũmaka tondũ kau gatinokĩra tiga kũmaka tondũ kĩu gĩtinariũka aca no gĩkũriũka Elija agĩkomera kana kau rita rĩa kerĩ ona gatiokĩrire andũ angĩ makuagĩra ngoro rita rĩa kerĩ mũkaga gweterera ũguo nĩ kaba gweterera Elija agĩkomera kana nginya rĩa gatatũ agakomera nginya gagĩũkĩra ekahe mĩhũmũ na kanua gake nginya gagĩũkĩra listen here ngũria atĩrĩ Kambũri kĩama kĩa mũtu-rĩ na kĩama gĩa kũriũkĩrio mwana-rĩ nĩ kĩrĩkũ ũngiuga nĩ kĩega nĩ kĩa mwana reke tũng'eng'ane na ng'aragu githĩ ti kaba mũgiane na ng'aragu nĩkĩo njĩrĩra ndera andũ aya atĩrĩrĩ kĩama gĩa kerĩ nĩ kĩa bata gũkĩra kĩama gĩa kerĩ ndikano wanyita kĩama gĩa kerĩ nĩ kĩa bata gũkĩra kĩama kĩa mbere tondũ kĩa mũtu kiuma kĩega na nĩ maringĩrwo kĩama kĩa mũtu na nĩ sawa no gĩkĩ gĩa kũriũkĩrio mwana nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩarĩ kĩa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre tondũ mũtumia ũcio angĩatigirwo wika na Elija nĩangĩacokirie ahũre werũ na mũthuri wake nĩakoretwo akua mũtumia ũcio kana gake gacoke gakuo gathikwo ũguo angĩatigirwo rĩu eng'ang'ĩtie na ona ena mwana nĩahotaga gwetha kamutu kau hana kairua rĩmwe ũguo ndĩrenda kwĩra andũ aya haha ona wona maũndũ maku ta marehete thĩna kĩama gĩa kerĩ kĩrĩa Ngai agũkũringĩra nĩ kĩa bata gũkĩra kĩu waringĩirwo na Ngai aroka gũkũringĩra kĩama kĩnene gũkĩra kĩu wonete tarĩ kĩo kĩama ndikano wanyita kahingũria thĩinĩ wa Athamaki wa kerĩ tũthome o maandĩko o ta macio Athamaki wa kerĩ 4 tũthome ũhoro wa mũthuri ũhana o ta ũcio Athamaki wa kerĩ 4 mũhari wa 8 namba cia magũrũ-inĩ arĩa mena kĩrĩkanĩro gĩkĩ nĩ 447 na 47 ĩrauga atĩrĩrĩ na gwĩkinya atĩrĩ atĩ mũthenya ũmwe Elija akĩgerera Chunemu handũ harĩ na mũtumia wĩ igweta tarikĩrĩria mũtumia wĩ igweta na ndarĩ mũndũ atĩ mũndũ igweta nĩ mũndũ wĩna mbia of course ndikano wanyita na ti igweta ũguo ũreciria nĩ igweta inene nĩ mũndũ wĩna igweta inene mũndũ wĩna mbia ona gwĩciria hau gataũni kau stage ĩyo yetagwo mũtumia ũcio ĩni agĩtagwo mũtumia ũcio tondũ nĩ mũndũ warĩ mũtongu mũno na nĩ mũndũ wakĩte tondũ nĩ arĩ nginya na nyũmba cia ageni mũndũ ũraka nginya nyũmba cia ageni mũndũ mũtongu tiga gũthaka na mũndũ ũcio ndikano wanyita na nyambe njane no ĩtagwo Elisha-rĩ njane no Elisha yarĩ mũkui wa mũndũ o wa Elija ũyũ ĩyo yarĩ mũkui wa mũndũ ũguo maũndũ mangĩ mũndũ nĩ athiaga agacemania ũrĩa maũndũ marĩa thoguo agereire ũgakora nĩ wamagerera ndikano wanyita tondũ Elisha-rĩ arĩ mũkui wa mũndũ wa Elija no rĩu ũyũ-rĩ nĩ akĩringĩte ciama nyingĩ na Elisha onakorwo nĩ aringire ciama nene gũkĩra cia ithe-rĩ tondũ kiugo kiugaga gũtuĩkaga atĩ kĩama kĩrĩa Elija aringire kĩnene mũno
kia muico kiria ringire the othe kiinaina nikio kiari kiama kia mbere kia Elisha kuringa uguo ria mai acokire kuringa Elisha ciarĩ njũru biũ tondu kiria Elisha arigire nakio tondu kingĩigirwo in the Guinness Book of Record riu nikio kiari kia mbere kuga Elisha kuringa kia mbere nona uguo ni atiriri Elisha yarĩ njũru muno nona ukiamirakaririe na kurumaga muno yarumire nginya ihĩ ciana atoria tomire kipara na yari na kihara ukarigwa atiriri mundu ucio nari akaraga muno akiruma ihe ikireo ni nduba cigikua ciothe ihe 40 cigikua ciothe na ni arigite mwana kio amukuagira mundu amena aka etagwo Gehazi jana ino yarwarite mangu etagwo Naamani yoka kuhoya uteithio tondu yari munene wa jeshi yari kada nene muno jana yari mundu munene yokite na makari ma borithi maduthi irehetwo riu kone ta riu ni maduthi na ki na mandu macio ni munene wa jeshi yari munene muno tathikiriria ria kada etagwo Naamani yokire Elisha ndaumire nyumba athuri kae matharo muno kũng'athia ndaumire ati akahe munene wia amokite na indo ndiretira maguta ma mũnjenji ũyũ oke andu barakana nabii ela mundu wa Ngai no karĩ gatũrĩku bado mundu ucio arĩ mũtũrĩku na imagine basi akoni jana cia rĩu ciu ati he mavieti moka aja eti kuma wata mako iguru karibuni na ni tukuhoya Ngai atoe nginya neema mateno ya Elisha tukatigana kwendia tukenderia uguo ni otho tutigethura munene wa jeshi ta thaa ici angĩoka haku kanitha-inĩ nĩ kuma tathikĩrĩria ngwĩre Naamani agĩũka Naamani nĩ oka na rĩu Gehazi tiyo kiumaga gathuri karĩa nyũmba na gatingiuma ati niki marenda nĩ munene wa jeshi niki arenda arauga ati arenda kuonio mangũĩ thiĩ mwĩre athiĩ nĩ kwĩka rwĩngĩ na ngũ ndio akuĩte thahabu bia mathuti bia ma Elisha bia ndikanwanyita indo ciothe cia goro ciũkĩte kwanza ngari yake tiwe kuĩte nĩ hokĩte kĩmariamu gĩthutha gĩkuĩte indo irĩkũ nĩ turera njũru nĩ kuĩte indo icio tondũ mũndũ ũcio athi kũhonio ndwanyita na ũrĩa wateithĩtie mũndũ ũcio Naamani nĩ kairĩtu ka nyũmba kameidi ũguo andũ matige kũhũthia airĩtu a wĩra very true no atiga kũhũthia andũ aku a wĩra ndũgeciragia atĩ matingĩgũteithia mũndũ ũrĩa wateithirie Naamani nĩ mũirĩtu wake wa wĩra akĩra mũtumia wa Naamani akĩmwĩra na rĩu rĩ gwitũ nĩ kũrĩ mũnabii ũngĩhonia mũnene ũyũ waku ũguo andũ othe nĩ wega gũteaga andũ othe na ndũkanatĩre mũndũ maũthĩ na ndũkahũthagia mũirĩtu ũcio wa wĩra ũkoragwo nake nyũmba ũkĩmũruma ũkĩmwĩraga ndarĩ haki na gũtũre mũgiĩki macio nĩ maheni ũcio no akorwo nĩwe ũkuĩte destiny yaku no akorwo nĩwe ũkuĩte ũteithio waku ũguo ngũkwĩra atĩrĩrĩ Naamani rĩ tondũ ndĩ kũu tuma rĩ tutanoka haha Naamani rĩ agĩũka Naamani gũka rĩ gathuri kau gatiumire kamũirĩtu kau mwĩra aringe na kũu rũĩ na kũu karũĩ ka Jorodani omere karũĩ ka Jorodani kaiyũire gĩkora mathangĩ atĩrĩkaga gatheri tondũ karĩ kahũthie nĩ gakĩhũthĩtio mũno karũĩ kau karĩ nginya na ndoro nĩ kwarĩ njũĩ cia itonga kwarĩ na njũĩ theru ciatheretio nĩwanyita rĩu jana ĩyo nĩ acokire kĩrehe thĩna mũno kiuga atĩ mũndũ ũcio nĩ ona nguaga kũnjĩra thiĩ rũĩ rwa Thika Chania na kana njĩre thiĩ rũĩ rwa swimming ya kũrĩa Stanley mũndũ ũcio nĩ ahũthia mũno na nĩ ona tũka na ngari tũkuĩte nginya indo acoke anjĩre thiĩ rũĩ na ndoro na mathanjĩ ta imagine ndamwĩra atĩrĩrĩ athiĩ hau waigua na ndirauma na ndaumire nĩona mũthuri ũcio ndaumire nja atĩ kuma atĩ mũnene okĩte ndaumire jana ĩyo nĩ arakarire mũno ĩyo ĩtagwo Naamani ikigarura andu ikigarura na niko ndiuga niwe gutia nginya andu aria nini gugukira tia kuonaga ati andu aria methe waku ta matari andu abata tondu kuri andu matatiaga andu aria anini aria merungu rwake ona kana ringi ukonaga bendu atia mundu rio producer wa uria tukiragira program ino ukona andu amutia ni wega gutia andu acio methe waku mundu ucio Naamani magithie ri akiuga ndende gwithambira na niwe murwaru andu angi ni makona problem na niwe wina thina ati ni ahuthio na tamenya atiriri mundu uria wendaga guteithika niwe winyihagia na mwiko ni augaga ati niwe uthingataga ngiria githaka ndiguo muharo no uthingataga githaka no uthingataga ki githaka no anyita mathiete ri jana ciake jeshi ciake
thigari ici ni cikamwĩra atĩrĩ no kai kabongeri kai ni konini niwe ningi konini we ni ingi mundu ucio hena kaundu ni ingi arika hari undu uyu no tondu no ko hari kaundu uyu na kuri andu matura mahuthagia makuga niko ngua wana atugua wana ate yani kite kamundu kau ginya gatingiuma na gathurika wana na gatire kindu wakora kaita kanyumba kahana atia ucoke ukore kamundu kau gatingiuma na kihara na kena mahara hau ucio ni mundu tai na gitio na tamia ni munene wa jeshi ni njuga kuria ginya itio ndari ni nyuweka Suriata na ni ndi mundu wina mbia munene ni oketwo ni muthamaki na muthamaki ndagekondo itari kamundu gaka ndoka ukaheithia gitio thabari yo yothe ni kwenda kumanyithia ginya anene tio maheithagia andu a Ngai gitio ni Ngai uheithagia mundu gitio let me tell you so ni Ngai ukorwo mwitite thikiriria ha mundu ugituka kiki atuma njui gutwo ni uthio wakora ndinya andu a social media makiuga ati ni ithui nuri kana mundu twari nawe augire ati ithui no twake ari wa ndikamari blogger kana ari mashabiki ni urigana mundu ngwagwite ati ithui no tuhote kwambatia muini na tumugoithie ndungihota ndakwira uguo ndi mbere ya Ngai ndugamite hata muhunjia ni ndakwira ndungihota ona atia ukiretwo ni tuhu na ona ungigeria we ogeragia kuhura muini kana muhunjia we ogeragia kuhura muini kana muhunjia kana mundu mwambararia ni Ngai ona thengia muhunjia mundu mwiteria maguta kana ona ko ni muheshimiwa ukigeria kumuruma kana kumuhura be careful tondu we ukoragwo ukirwa na urio mwambararitie na no ucemani na ruo ruingi muno na nikio na andu mathi magacemani na mirimu ataramenya ni kuyumite murimu utarari wa kwao ukona no wakerurira kwao tondu niwe wa uha wa approach we wareka uingire kwanyu tondu no waingirira mundu mwitiria maguta tondu no igwa muini wale burauga ati mutongoria umaga na iguru kwa Ngai ndaumaga kwenda-ini kwa andu athuragirwo nda ya nyina athuragirwo nda ni Ngai akamurwo na gaitirio maguta uguo kuitirio maguta muhunjia itagiririo ate hato no na gitirio maguta ati kana agakomithio toguo murona andu maruga ati anga tukomithagio kuria ni aunje tiguo kumenda Ngai akoragwo atondeinete turi onda agatuitiria maguta ta wicirie Ngai enda kuu na ruhia Ngai enda na ruhia agikwamura Ngai ukoragwo we dukoragwo dukoragwo no niki gituma mundu amberie kuhura muhunjia kana kuhura mundu wa Ngai kana mu president kana governor no murumage na ndoe kuri athurirwo ni Ngai mundu ucio gwetwo na madire itwauma hau ri ni athie na ni araga kurika akero ni thigari ciake ndurika mundu nikone niwe ndoi maramana menyirite nikone maita mugwanja tu gweta gukwira atiriri haha ri ha mundu uyu gwetwo na gihaziri geriza hatu kuga ni kathuri karumani muno nikangathie tondu mundu ngathia kwcia ni mundu ndikanyonyita Elisha akiona Gehazi akiona indo iria ciacoka akimenya ngureka makinye haria kayo kosa mangu yake oni mai magiciria Elisha ni alicokuo ona mauga ati mandiko ati noko niturugameye gwiciria hena report ngeuga munabi gwiciria hari ucio hari undu eciria ungi magiciria ati Elisha ni kuma umai eciria amuhoere uri mwe tondu ni aigua ni mune kumbe ni Gehazi wathie kugira indo iria auga nderomu ne indo ici ni broker ni muici irejiti nderomu ngere mathuti mau na dhahabu icio ati nyago cihũthĩra tondu gathuri kau wĩtĩkie nĩ gathuri kanandu nginya korio ati ni ukioya indo ndirenda indo ni na njoka ina indo we thi ũrike we ya utindo ũkĩingia no wanyita rĩu Gehazi agĩkinya indo icio Gehazi nĩ acokire akĩrumwo nĩho athire na gateumire wetikie gari kamuru no mimi nikonaga Gehazi ale mũrabi wa Ngai nguonire ngukuonaga ndĩrĩ wa ale mũrabi wa biũ eri gakĩonaga mathakaga na andũ a Ngai ende fogu akĩrĩte guo no nĩ karona na roho atĩ Gehazi nĩ athiĩ Gehazi agĩkinya ũguo yokire kĩhitho indo na hau thutha nĩ ũkanyua tũmaĩ mfatha umako asa angariu ni hingo ni ihinda rĩega rĩa kwamũkĩra mahaki na indo cia thĩ ona gatikire mathabu kũrĩa maumĩte na Gehazi na tũrĩte gateithĩtio na kũrugĩrwo hau nginya ini rĩrĩa karĩ na hau na ini gũtũra kagitĩirwo nĩ Gehazi gũtinda gagĩthiĩrwo rũĩ gwĩkĩrwo maũndũ gatirarora kamwĩrĩrwo na we nona mangũ mauma na mũndũ ũcio we nĩwe magũcokerera na niho wonaga mundu wothe wiga ucunukaga uguo ungituiria hau niho iyo ni raini njie no igwa ribora ndainaga no wa family nuko no umenya raini yaku ni riku kuri andu a family iyo ya Gehazi iciko ihana tari ithe mengu ni ukona mundu ucio ono ukandara no kite mbere kona ruka guku ha wa ithaine acoka
ungikorwo hana uguo nawe wi hau wambe urore niki ucoke na thutha ureka hari kindu kia mware baba wanyu kana guka wanyu ngukuonete coka thutha bara nginya urore kana ngukuonete ukigira guka wanyu ari indo kana ni gihazi wanyu wari indo yes andu acio ne hau ne andu acio mambiriirie kugirana ucio wa gucunuka okorwo nduri wamenya nduri wonaga ungikona mundu ucio ungimukinya kinyira ni ukumenya ni ukuigua kwira ni hari kindu twarire kitari kitu kana akendia mugunda makanitio ni ithe akendia mugunda ageria kiria mbeca andu acio ni mahanaga uguo uguo ikona mundu hana uguo no ko ni rwacemania na mundu na ni kuria arataito mathite makahana uguo ni kuria indo cia ungumania ngwenda gukwira atiriri gathuri kau ni kari karumani muno uguo na nikogoka haha ni gacoka goka guku gagithiire hau ri ni ka muthu noigwa mundu ucio ni warareherwo indo akarega ugo muthuri uyu ri ni athie kwa mutumia mucunemu riu thoma to ni mundu utake na mbia na ndarendaga ihaki wigweta ni athie kwa mutumia wigweta nake mutumia ucio akimuhatiria muno na ni tukoya Ngai muno atuhe arata tacio na andu mangirugama na nginya utungata witu tondu mundu ucio ri we niwe waregaga kurugamwo nake mutumia niwe wahata akimuhatiriria muno ndeto thikiriria haria mundu uria ugugite na mbia mundu ugitwo na manire niwe wamuringagiriria niwe warega na ni akureheirwo indo no ni haria andu matuite matuo makurugama nake by the way ndikano anyita na riu ha mutumia uyu ri niwe uramuhatiriria atonye nyumba nona akaria irio gwake akumuringiriria tondu gathuri gaka nginya gatiende gunduga na ke maguru na ni gakoima tondu mundu waringacia thaici mundu waringacia no akorwo agithii maguru ta munyama we mundu waringacia mundu wakwira ringa haria mai-ini maria ukauma hana kana tondu nama ni umire hana kana tajira mundu waringacia mundu ina indo ni mundu korwo ni ahundia thaici mangire nginya na marikevu kama tumachua twakuringa na nginya iji cietagwo kiria private jet na ni kuringa kiamatu ona makire nacio na ni mari nacio no ni kuringa ciama uyu ndari kindu no menye riu ndari na tikuru ndacemanagia na andu akurugama nake acha ni acemanagia nake waracokiria na riu ni hoya rimwe ngahoya Ngai ngamuna ni ndingenda maundu ta macio ona fiu ucio ni una fiu tari acha ni ndingenda uri mungi tondu wa riri ona korwo uranogithia mutongoria ucio niki riu uramunogithia ni akurehire nginya indo mundu ni akurehire na andu kimura thime ukirikia kiamana no urikiringa ucoke we no Elisha hau ni ehirie na njira eno ucoke ni wamenya nginya Gehazi ndiri kindu nini ndari kindu ukiugia atiri ni ndikuoya reke itonagire muthuri utumite nake kurimi enye anyita Gehazi akihuthira kiuwe uge wayo ugicoka ito no mumite kunena na thuri iyo Gehazi ni akite mathabu akona ni riu ni ndatigire mutumia ndora no magirira mundu acha yakire mathabu kiona Elisha eno urimu wambe ni worie ni ndina mutumia na ndina ciana ndatigire mutumia kana ringi mati ndahikania riu ri ndorete kuhikania ni nguria muthuri ni guthia no ni mwaka itari ndainuka uyu ni na miaka 5 rutitwo inuka na gathuri aka nduga kuinuka kenda kwaria undu ne karumani muno ni kagekani muno gaka kerega kurithia ihe kerega kuraga ihe Heda kura ciana ciene riu ni gagutigia ciana bote agageikara riu ni opportunity ni yoka riu ni ri arenda indo ici cithie tucoke turute mbeca ku kai tugucigira kira giguciarwo giguciarwo aca ni ndahoya Ngai ndakana reke tugitungata tutikae guhuthira urimu ucio tutikae gukora turi uguo tutiuga Elisha kirimu no ya itukirwo ni irathimo nyingi muno ona ndau ni ehirie to be sincere ndigano wanyita nini ona ni kuonania atiriri ona hunjia aria mekuo ri handu ha kurumaga aria mamakuagira mondo ri mamarathimage good yes that is the point yes wewe ka no ahunjia acio nio angi mahana Elisha ahunjia angi matiririkanaga kuria maumete na muhunjia wake munini ona ndonge matiririkanaga kuria mateithanitie na mundu na ku mamatigagira mangu ona tia muhunjia nginya mundu muteithanitie nake ri ndwagiriire kumutigira kirumi mangu ndwagiriire gutiga wa mwika matharau ndwagiriire gutiga wa mwika ngero ndwagiriire gutiga wa murumania ndubati gutiga ukimuna nduri hakiri we kai urona ta udethi na kai pesi urona ta kali na udeithietie nacio weka wahariganirwo niki we hana Elisha tondu Elisha ri acokire kuruma Gehazi na kituma agie na mangu na ndacokire kumwira ati tondu ni twakeiguithe ni twaikaikara no anduga ta hona ndacokire ona ndamwirire we thio getha bekaria-ini kare ndamwirire riu na thio rike tondu nigetha ugia ndabu ndamwirire uguo atigire Gehazi uguo yarijane ya tathaga yarumaga hau na ndengericoko na ni kuri andu makorwo mahana uguo mariganaga ni kuri andu maumite na andu ukamuruma ona iko ni mutumia waku ndubati kumuruma
tone mwatigania nake uga ati aguthia athinekane naku aba horere kota ngimurathima we kota ngimurathima mwira thia agacire ona muthuri ucio waku ri ona kone mwatiganire ri why don't you bless him yes ndumurathime mwira thia ukagacire niguo ukigura mundu ucio ni ateithia ciana cianyu ithe tiguo guthiaga na hunjia angi aria mathia muhunjia auma hanini uguo ona ta kugacira ukambia kumugeka ukapaya kwa mundu ucio ndagiteithika aguturathimikanaga ariu tatuto wawe na maguta we ni wogathinikana acareke ngwire ona ngai no ngai nari justice eni God is just yes ni aroraga na he mandu kumauga atiri o ta thungururu na mwerere wayo na ta nderi na mumukangire wayo no taguo kirumi gitari gitumi gitangi kugwata uguo mundu ndangitinda gikuruma hatari gitumi na niguo andu aingi maratikira advantage ate magituaga Elisha makacage andu atuwe waciarire mundu ucio ugicaga mukaguo ugicaga ciana ciaku ati toitira guteithia na waumire gwaku miaka 50 nduri wa mateithia ndurateithia ciana icio wakwa ni ciaki mara ciateithia kukambia guciira ati no nginya iguteithie na cia guteithia ati no igukua itigukua we ni wogukua icio umacio ni maheni kathoma we ndi utakufa tuigue gathuri gaka kei ikauga atiriri nake mutumia ucio akimuhatiriria akaririo gwake uguo ni kwenda kwamba kunyita tena hujie manyita ucemanie na atumia marathimitwo mena indo ti ngoma ndikana wanjita ucemanie na andu marathimitwo ri ti ngoma ati mutumia ucio ari ni mundu mutongu na ari na mbia no wanyita na ngwire atiriri kire kiatuma ngwire uguo ona ukithoma thiini wa Luka ona Jesu ni hari atumia marugamaga nake mari na mbia muno atumia mari na mbia na matiari ahonoku kwa Samuel Jesu ameraga riu kwa sawe ni undu woguo weka ni urahonoka ona ndamuhoi ona tamuhoire ni tamuhoire kamwe ona giko kiweka kurugama na wira wa Ngai umuthi Bwana asifiwe we ni wahonoka ndio kiuga Bwana asifiwe uguo atumia aria marugamaga na athuri aria marugamaga na wira wa Ngai ni magirire na tikuga ati andu aria matari ahonokia ati ona angiko ti muhonoku arugame na wira wa Ngai mundu ucio ena iti ya kurathimwo na kigongona nikibatie kumwaragiriria riu nie gwito nie njugaga mugundoka mburi mundu angiukona atari muhonokia rute njugaga Ngai amurathime na mutongie muno tondu we nietha na ona atari muhonoku ona aruta gukira nginya aria thingu meku niguo ndikana wanyita uguo ndakwira atiriri andu othe ni mabatie kurathi nikio ndakora mutumia uyu ri ari mundu mutongu muno mutongu pio na gugituika oro uguo gugituika atia ate mahinda mothe wauti nyanya eni riu tutire ndarike guthoma nyanya na gugituika oro uguo ate mahinda mothe riria ahitukagira ho agakerura noigwa ni kou athikiriria agakerura kou ndona hindi yothe ageraga hau mutumia ri akimwira atiriri akiringiriria Elisha uguo mundu raringiririo ni mundu rarega ni mundu retua ingira tuma mundu wa Ngai tio mothe uga nyiru ngira henia giti nurenda no ni retua kira kehenia giti no ndikuria kindu ndikana wanjita bebe igathanduru githeri gikae uri wau mutumia ucio arorire akiona atiriri gathuri gakari ni kama unabii no wanyita na nikaramenya na mutumia ucio agitaukwo mundu ni mundu ina hinya muingi muno na ndaho eroreria aria me haha Ngai akamateithia na mahe roho wa Ngai wa gutaukagwo anabii aria maikona irathimo ciao hindi ya mararuta makihe andu tondu kuri andu aheani muno guku makiheana Ngai amateithie marute haria ho nigetha makaringagirwo ciema ni Ngai nake mutumia ucio akira muthuri we riu ndenda wike bagathi ari muiku ni ake mutumia wende ucoke we underere muthuri ungi ha riu ndenda wike mathabu atiriri riu ni mutumia waku aikwira atiriri wa moni waku aikwira atiriri riu ri ndinginjira aikwira atiriri riu ri ingena munabii uria witagwo mirugiri ni afie ni akeraga haha ingena kumona hau he munabii ha mundu muthuri ucio mangai ni muigua ageraga ha kai tutangi muthondekera na ha nina mwana gari muri gitagia ndikanona riu ndiona muthuri ucio urigano era approach ni mutumia wake mundu natigite mumu na bangire ri na menyire ri ati ageraga hau kaka ri weri
we mutumia uyu ri riu ni muthuri ona muthuri akimuria we ri we karia wonaga akihituka nyite kindamuona nduga ni thimu muhuranire we we matini kahetha ici uira wa Ngai fiu mutumia waku arutete idea ati twakire mundu ungi haria thome ati riu ri tumuna fi mundu wa Ngai ageraga hamu ani muhunjia ani ahunjia mendiendwo muno ndimenyaga niki muthuri ucio agikira uga ati mutumia wakwa arangua atia we ri urauga ageraga haha o hindi kautinda bara uguthie wira urutaga we guku ndauma itinda muohetie utindaga muohetie nigetha umuone na wamenyeire kurai na gwagũikara tondu wonaga kĩhĩtũka rĩ wĩciria athiaga mũtitũ nigetha ũthondeke atĩ we nĩ ũramũiguĩra tha kaĩ akwĩra kũrĩa aikaraga ĩndĩ ĩno wĩcirie ũhoro ũcio we ndingĩciria atĩ we rĩ ndingĩciria mũthuri ũyũ ageraga ona ndirĩ ndĩngĩciria o mũthenya-ĩ atĩ o mũthenya-ĩ o mũthenya-ĩ ni mũndũ angĩakĩrwo hakwa hau ta wĩcirie nona ndĩrenda wone atĩrĩrĩ kambũri rĩu niĩ no njĩre Wambũi yakwa atĩ twakĩre mũtumia fulani harĩa mũku mũiki mũthaka piũ na rĩu ũmenye Wambũi na Wambũi nĩwe ũthiaga wĩra ĩkandiga we ũgatigwo ngũ no menye niĩ nyumaga thaa thita no menye nĩ kũirige na kwĩna ngĩti na kwĩna ngĩti na nĩ ndĩna cabi ndakanyĩra na thĩinĩ na no menye rĩu ũrĩa nake ndathiaga handũ handũ atindaga kũu na manyatha mũndũ okĩra aumaga na matauro ohete nginya haha akiuma mbaũ akĩtua atĩ nĩ ngũkwara hingũrĩra na kũhingũrĩra ona niĩ reke ndĩmwakĩre ndio ndo acio ngĩthiĩ ndigana wanyita we warehe mũnabii mũthuri tũmwakĩre harĩa nĩ sawa na niĩ tũrehe mũnabii mũtumia tũmwakĩre ndigana ona kaũndũ ngau no rĩu mũtumia onake nĩ aricaga mũno mũtumia ũcio nĩ aricaga atĩrĩrĩ ngũria atĩrĩrĩ we no nguone no ume haha ũrũgame haha ngĩti-inĩ uge atĩ mũthuri ũcio nĩ wonaga atĩ nĩ abatiĩ ha gũikara nĩ amũtaimaga nĩ amenyete nginya ithaa rĩake na nĩ amenyete kũrĩa aikaraga na nĩ marĩtie weri no ũrũgamie mũndũ wa ũmũrĩa atũreke ngoe gũikara agĩkũria atĩa tondũ waigua ndikona gwa gũikara we wahe gũikara nĩkĩ ũguo nĩ oĩ ndĩ ha gũikara ndarĩ gwa gũikara amenyete atĩa nĩ amũtuĩra ngĩti ũguo mũthuri ũcio na akĩũria we nĩwe wa mbere we karĩ wa wamenya ndarĩ gwa gũikara wamenya atĩ kana andũ ao ehe andũ matiroka nake mũtumia ũcio na rĩu ũguo nĩguo andũ a Ngai meragwo marũgame na ndungata cia Ngai makaigua hena ũritũ ndirĩ mũndũ ararũgama nake nake mũtumia ũcio akĩra mũthuri we ũũ nake mũtumia ũcio agĩũkagĩra mũthuri we atĩrĩrĩ nĩ nyonete atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũyũ ũhĩtũkagĩra haha waigua nĩ mũthuri rauga haitũ na nĩ wega gũthikĩrĩria statement Mũciĩ. nĩ nyonete yes ehe atĩ mũthuri atĩ mũndũ ũyũ ũhĩtũkagĩra haha haitũ ũhĩtũkagĩra ũguo nĩ atindaga ahĩtũkagĩra hau kaingĩ haitũ mũciĩ ũguo arutaga kawĩra agĩkaga atĩrĩrĩ agĩcũthagia mũndũ ũyũ okaga gĩthaa kĩna ageraga gĩthaa kĩna akeyumĩrithia atĩ haha haitũ mũciĩ hĩndĩ ciothe nĩ mũndũ mũtheru wa Ngai nĩ mũndũ mũtheru wa Ngai ndagũthaitha ithe wa Wambũi ithe wa Moni ithe wa Mbũrũ ithe wa Mbũrũ tupicinciarĩ nona mũthuri ũyũ no thikĩrĩria njenda gũokia kũnjĩra reke ngũre ithe wa Mbũrũ nĩ wega mũndũ ũcio tũmũthondekere kamũciĩ handũ arĩkũ kandũ ahurũkaga hau agakoma mũnabii wa Ngai ũrĩkũ ũyũ nyonete nĩ mũtheru ũhĩtũkagĩra haha hĩndĩ ciothe kaĩ we mũhoi ngoma we ndũhoya Ngai no idea tu ngwĩciria tũmũthondekere kanyũmba kanini haha rũthingo-inĩ haha igũrũ rĩu we nĩ Bibilia ndĩrathoma nĩyo ũrathoma tũcoke tũmũigĩre ũrĩrĩ ho igue na metha na gĩtĩ mutireta muone ha kuigagirira indo metha ha kuigagirira indo ona metha nĩ ĩrĩ ona maũndũ mangĩ nĩ ũranyita na gĩtĩ bado ona mũtĩ wa kũigĩrĩrwo tawa ũguo no kũrabatara ni matheri gwatuka nĩgetha ũmũkeyona wega nĩ ũranyita rĩu mũthuri akĩte haya ndakinya rĩu gũgĩtuĩke atĩ o hĩndĩ ĩrĩa oka gũkũ gwitũ agatonya ho werĩ nambe ngũria rĩu nithe ithe wa Mbũrũ ngũria atĩrĩrĩ we warora wona kũrĩa kwa ithe wa Ng'ang'a na gũkũ kwa Kĩng'ori gũtirĩ handũ akĩheo we gũkũ nĩkuo akĩheo
niki kiatuma we wenda guthondeka nie ndi murumu kigu acio na tina uru no gwiciragia atiriri nona umaraya waku ndukurehe umaraya waku ndukurehe guku wanyita na nikio taciaraga na ti wana wanyita ukoraga thuri uguo niguo cirauga ni ndaria utwaria riari tu thuri maragia weri na nikio taciaraga ni umaraya uria ukoragwo uihuritie meciria-ini make mutumia akaihuria ni tini taciaraga no tahiraga ihu nikio ndiretha muthuri nikio wona uria uria umara nginya guku ni maitho-ini makwa actually ni ndirahumba thoni ni ndirahitha no uguo wona unyararithia nie ndire mundu mekuri nona ndona kunyararithia this was the statement yari hau yes ndenda gwiciria uguo tondu ndugacia muthuri wari mundu mukigu no nginya angeurie meciria ona akonda ugire ri kana akawa tingiandikwo ri ona kwa mutumia muthuri ucio etikirie uguo ene hau ri ni hari gatihina ni hari na rugano tondu onawe ndungitikira hatari na gacira tathikiriria ngwire na ni nguhoera andu haha tondu muthuri ucio nari na kihoto gia kurega na mutumia ucio nari na kihoto gia kurega ngai ndakanareke haria kirathimo giaku kiri magitikana hituke tondu ni mari na kihoto gia kurega nginya muthuri ucio rege ni ai na kihoto gia kurega na mundu ucio ahituke munabii ucio wa ngai tathi na mbe turikie nigetha tumenye tuguaga na gwikinya atiri ati muthenya umwe agikinya kuo agikerora agitonya kanyumba kau muthuri ni ambia ukero ni geire muthuri ni etikirire na rimu athuri wona makirare andu matikonaga ta mari akigu kana ona ringi wona mutumia waku akira kaundu ri ndugecirie ati akoragwo mundu mukigu ni akoragwo akimenya niki areka ni amba kurora agikerora agitonya kanyumba kau agikoma uguo nake ni akenire agikira gehazi ndungata yake atiri ita mutumia ucio nona jana yo nondu wa kuhuruka hau na guikara hau ikanagoka ndekaigua wega thuri yo etagwo Elisha igita ngombe yake etagwo Gehazi kimuria atiri hi mani kuringana uria twaria na twarwo ni mutumia ucio no uria tutulite twina thina tuthiana guku kwa mahuti-ini eta mutumia ucio nake agigitwa akirugama mbere yake nake mutumia ucio agiuka akiuga mwathani akumio arago cio mwathani ni mwairia wega ndungata one ni mwikuraria wega ndira mwathani ahithe njege no mutina leo ni rwagi gitubia kira ni muramundiria tao okay yes okwenda guteithia atia mundu wa ngai nake Elisha agikira Gehazi atiri takimwire u tamwire atiriri ndenda wambe ona gathuri kau nginya thaa ici tiko karamwirira witikie ni gathuri gaturiku niko kairwo ha guikara no bado karatuma Gehazi amwire o uria kerie Gehazi ere na mani nika gati ore guoya ati tondu nwa reke ngwire ono ngigatuga ndungata ya ngai wonete tara respond uria ungienda wonete tara kirora thimu uria ungienda wonete tari ora kuigirira moko kirio kaneana kana kirio gatuga mundu ucio muthini kana mundu ucio murwaru wanateithia kana mundu ucio waitura ria nyumu utari kindu ndukaneterere ngatho muno kuri mundu ucio iria urenda ugeterera ngatho kuri ngai tondu ngai ni arihaga wega atiriri tondu ni tutugite ugatwika maundu maya mothe ri we nawe ungienda gwikwo ati riri ni Gehazi tiarisha umuria ni Gehazi umuria riu tondu ni tutugite ugatuhe irio ugatuhe nginya guikara tugaikara wega riu ni atia ukwenda ni ukwenda waririo he muthamaki ni ukwenda kana he munene wa mbuto ya ita no yuga mundu kaune koide nene ni boro ika mundu kana munene wa mbuto ya ita ikamenya ana mani na ndana thimu na mani ndukari na munene wa gukwa jeshi mutumia uyu ekirwo gwake thitima na mai na kaburo na kiria yothe agwenda yes na kia gicokia atiri tawe uri atiriri ndenda uri atiri kaburi witikie muthuri uyu ni tanyaga problem mundu ni waine na muthamaki ni ratire kimuria kana ni ukwenda handu already yathane tathikiriria aramuria atiriri ni ukwenda gucemania na muthamaki ni ukwenda gucemania na munene wa jeshi na mundu aragera hau maguru ta munyama nginya heo wa ukoma mundu ucio yesara mundu ucio yesara ndenda tweke mathabu macio uyo mundu ako sawa na ni uri ndu ali ututi utungata na uri mwanga wandu mangianga ndukate na ngai rimwe ni njikira ka stress muno ngai ndakwira atiriri janero ndone hana riri ndone hana ratharo tondu ratharo ni moine na mwathani na yari ya garuitiki
nä harä agarå iteki Tanjira. kana kä må ndå kä honio nä Jesu gä kä rwo atä rä rä kä one gätagwo Batimayo na gä atå rä te gä te kå ruta wä ra kä heagwo mbia gä ikarä te thä gä ikarä te thä kä heagwo mbia gä coke kä honio kä rwo atä thiä uge nä wahonio å guo må ndå å cio må thenya å yå å ngä erä rwo nä andå a ithe ndå wahonire aicembe tå gå thiä tå garä mie tiga mbå gä tondå korwo nä må ndå wä na hakiri Tå gä athirio kåhoya. Ona kä hingå rä two. rä u å kä ho mbia nå na nä ronire å kä ho mbia nå na nä ronire må ndå Gå tirä må nä ronire rä u rä mbeca tuonaga atä ona makomi marä a twona twä kå ingä ria harä a tå koragwo tumä te kä barå kå rä na icembe Karute wä ra. rä u rä waicembe må thuri no anyita å guo korwo nä kä arä na må twe mwega kä ngĩarie Jesu atä rä rä we niä nä wahоnia Tahe mbia. na niä Nĩho ndĩrarĩaga. na niä ndirä wä nä ndirä wä ra å guo å kä ringa kä ama kä a kå honania ona kä a mbia O ningire. o ningä re kä ama tondå nä ngå thiä gå conoka harä a Tariga kä ama kä a milioni 2 njiga kä ama kä å tigä nä ndaiga kawä ra tondå rä u ningä thonire ingä ngå nyuma Akorwo ti ũguo, we njoke gĩtumumu. rä u rä gabagä kande gä tumumu Ĩni. rä u rä Ndũngĩhingũra maitho wea. wakä ndiga rä Coke ũndige itarĩ ona kĩ. ndambagio rä u ndä rumagwo gå kambä nä arå mä manjå ria hana kä rimå tondå rä u rä we å rahonirio maitho å cio rakå ringä ria kä ama na nakå ringä ra kä ama kä a mbia heraha no anyita å guo nä wega hä ndä ä twacemania wagä na taimu ya gå cemania na mwathani mwä menyithie mathä na maku mothe nä getha ndå gacoke gå conoka thutha må tumia må thuri å rä oyaine nginya na president aroria må tumia å atä rä rä kana nä akwenda gå cemania na Ruto nä wanyita na acemanie na må nene wa borithi Nĩraheo toro. na må ndå araheo toro nä må tumia å cio ona korwo må tumia å cio nä atumia arä a Thiĩ gũthũkia mĩciĩ ene. no nä atumia arä a me hakiri makä må ria rä å randåra kwä må thamaki na å geraga haha magå rå agä taguo wa gå ikara we Nake agĩcokia atĩrĩ. agä cokia atä må tumia Niĩ ndũraga thĩinĩ wa andũ aitũ kĩũmbe. Agĩcoka akĩũria Gehazi atĩrĩ, ũgũgĩkwo atĩa? Nake agĩcokia atĩrĩ, ti-itherũ ndarĩ kahĩĩ na mũthuri ndarĩ kahĩĩ na mũthuriwe nĩ mũkũrũ. aca haha handå ngucie wa rå garaini Aca nditete. he må tumia nä agäcipotire orio Nĩarespondire. Agĩkĩra Gehazi ndungata yake atĩrĩ, teta mũtumia ũcio reke twanjie hau mũcinĩ mũnake agĩgĩtwo akĩrũgama mbere yake nake Elisha agĩkĩra Gehazi atĩrĩ, ta kĩmwĩre ũũ atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũtugĩte ũgatuĩka maũndũ maya mothe rĩ, we nawe ũgũkĩenda wĩkwo atĩa? Nĩ ũkwenda warĩrĩrio he mũthamaki kana he mũnene wa mbũtũ ya ita? Nake agĩcokia atĩrĩ, nĩho nyuma, niĩ ndũraga thĩinĩ wa andũ aitũ kĩũmbe. Agĩgĩcoka akĩũria Gehazi atĩrĩ, ũgũgĩkwo atĩa? Nake agĩcokia atĩrĩ, ti-itherũ ndarĩ kahĩĩ na mũthuriwe nĩ mũkũrũ. Nake Elisha agĩkiuga atĩrĩ, rä u må thuri wake nä akå rire na ndarä kahä ta mwĩte nake etwo akĩrũgama mũrango-inĩ. Nake Elisha akĩmwĩra atĩrĩ, ihinda o ta rĩrĩ kĩmera kĩu kĩngĩ nĩ ũgakorwo ũnyitĩte kana gaku ga kahĩĩ kä u nä kä ama na moko maku. na githä kä u ti kä ama må tumia å cio aringä rwo Nake akiuga atĩrĩrĩ, aca mwathi wakwa, mũndũ ũyũ wa Ngai tiga kũhenia rä u thikä rä ria haha no mä må tumia å cio areka mathabu marä kå marä a å auga nä akå ndwara kwä må thamaki akauga nä akå ndwara atä kwä må nene wa borithi akona gathuri gaka nĩ gakũrire gũtirĩ ũndũ må kangĩhota. ndå nä ndamå he nyå mba nä ndamå he irio rä u nä oka ningä kå nyenderia guoya wakå njä ra atä anga nä ngagä a kana Na mũthuri wake menya nĩ mũkũrũ ndangĩhota kũmũhũthĩra kĩmwĩrĩ wega. rä u korä må tumia å cio no akinya må rä te we å tige ngoma okorwo nä kå rä a å rarä a å rä no kome å tige må cene å cio må koragwo naguo wa gå tira atä må kä makia atä ahunjia mwä maå ndå maingä må no ndå kome tå tige maå ndå maingä må tumia å cio akä mwä ra aca må ndå wa Ngai twakinye 17 ĩkauga atĩrĩrĩ, nake mũndũ wa nja ũcio agĩkĩgĩa ihu agĩciara kahĩĩ. ũguo tukũ ũcio erĩtwo ũtukũ ũcio kĩmera gĩakinya o ta ũrĩa Elisha oigĩte. Na rĩrĩ ũguo tukũ ũcio rĩ mũtumia ũcio na mũthuri ũcio rĩ gathuri gaka gatarĩ na hinya njĩra ĩyo nĩ yagĩtwari njĩra ĩyo nĩ yagĩtwarire kengwĩre mũndũ wa Ngai ũtukũ ũcio rĩ gathuri kau reke ngwĩre ũtukũ ũcio Ngai nĩ ekire ũndũ ngwĩciria karugĩirwo cũrũ wa Njeri wa Uji. Cũrũ wa Njeri wa Uji nĩho marutĩire wĩra wega agĩkarugĩra cũrũ ũrĩa wa mĩhoo
Njeri ndoni aruga cũrũ ũcio kagĩũka yes no rĩu mũthuri ngwĩciria ona akĩrigĩrwo cũrũ ũcio nĩakũria atĩrĩrĩ ũrĩa gakũruga irio ta ici nĩkĩ rĩrĩa gũtarĩ na anabi waruga tondũ kwĩna anabi wenda kuga gathuri kau gatiarĩ na kĩhoto gakuga atĩrĩrĩ we ihu rĩrĩ rĩrautire ngũ tondũ ragĩre ihu gũkũ guoka arũme nĩ karĩ na kĩhoto tondũ tũtũraga nawe gũkũ rĩ ihu rĩrĩ waruta kũna ũragĩre ihu rĩrĩa gũkũ guoka arũme no menye Gehazi nĩkĩo kĩngĩcirĩrio mũno tondũ nĩkĩo kĩrorũra kũu nja o nĩkĩo wanjĩraga nĩ ndĩrona nginya magĩthiĩ nginya DNA by the way tondũ angĩkorwo matiagĩaga mbere rĩ marũmanĩrĩire marĩ atatũ angĩkorwo matiagĩaga DNA okorwo matagĩa mwana nĩ atũrĩte matarĩ mwana na nĩagĩa haha auga mahe andũ nyũmba arũme na gacakaca-inĩ ĩyo agĩa ihu no rĩrĩ wa ũigwo hau na kũrarĩ ũrĩrĩ na nĩguo gathuri gaka gatitindaga na gathuri gaka gatindaga mũgũnda na kũu ngano-inĩ gakĩrĩithia na kũu gagĩgethaga ngano ngamĩra ciako nĩ kana wanyita ũcoke thutha wa mĩeri ĩtatũ wonage mũndũ ũyũ nĩ anjia gũtahĩka ũcoke rĩu athuri acio moka rĩ wambie kuga atĩrĩrĩ ithe wa moni nĩtamaka ndĩraigua ta ndĩ mũritũ kũritũha kĩi we ũraritũha nĩkĩ ngakũritũhia kuma ngakũritũhia njĩrĩga gũkũritũhia rĩ niĩ atĩ ngũrie wa moni kuma hete twapanĩrĩire tũrĩ anake hĩndĩ no guoka arũme nĩrĩo wamundia nĩrĩo wagwatia na twagĩa mbũrũ akua kana mbũrũ ndanakua githĩ tũrauga nĩ magĩte kahĩĩ gagakua tathikĩrĩria ngwĩre gaka nĩko karenda gũkua nĩ kũrũgwo ngũrũgĩte gaka ĩni nĩko gĩa gũkua rĩrĩa ũgĩtoka kahurũke gakĩgĩa thoma tũrĩkie nĩ ũndũ wa taimu tũrĩkie nĩ gũcambua tuone meciria ma mũthuri na mũciĩ ũcio ũrĩa ũrakorwo hana tondũ nĩguo mũtũrĩre ũrĩa ũraikarwo thaa ici ũkaigua athuri nĩ mararũa na mũtumia mũthuri ndangĩtĩkia atĩ Ngai no amũringĩre kĩama ona atũrĩte atakĩgĩa mwana ndũngĩtĩkia atĩ Ngai no akũhe mwana ndũngĩtĩkia Ngai no akũringĩre kĩama ndĩrenda gũkũmenyithia atĩrĩrĩ ona ũtũrĩte ihinda inene ũndũ ũcio ũtekũhappen Ngai no akũringĩre kĩama ona kũhana oro ũguo gũtariĩ na rĩrĩ kana kau kũrakũrarĩ nagĩa kana ĩni gũgĩkinya atĩrĩ atĩ mũthenya ũmwe gakiumagara gagĩthiĩ gwithe kũrĩa agethi marĩ nako ũgũrĩ kahĩĩ kanenehire ona gĩthuri kĩndũ igua kĩna indo kũrĩa agethi marĩ na magethi ĩni kũrĩa andũ a wĩra kũrĩa mandĩkĩtwo ĩni nako gagĩkĩra ithe atĩrĩ woi mũtwe nĩndĩrarĩo nĩ mũtwe baba woi mũtwe nake ithe akĩra ndungata yake atĩrĩ gakue ũgatwarĩre nyina bwana ũyũ rĩ nĩ aratinda akĩngiaga rĩ ta thiĩ ũtwarĩre nyina ona ndimenyaga kana wakwa ndimenyaga kana nĩ wakwa kĩngire mũno ĩni akĩabatie akĩra ngombe ĩmwe yake ũgathuri kau nako karĩ na ngombo ciako ĩni karĩ na indo nake rĩrĩa akoire agĩgatwarĩra nyina rĩ gagĩikara maru-inĩ make wĩciria atĩrĩ mũtumia agĩkagĩa ihu mĩeri kenda rĩ mĩeri kenda agĩe mwana kĩhĩ kĩu kĩnenehe nginya PP2 kĩhĩ kĩrauma mũciĩ gĩgetwara nginya mũgũnda rĩ gĩgĩtinenehire nĩ ihinda iraya gagĩikara maru-inĩ make ma nyina nginya mĩaraho gagĩgĩkua kana kau gagĩkua gagĩkua na githĩ kana kau gatiaringirwo kĩama ĩtige rica waugire kĩama kĩringĩke nĩ gũkagĩa mwana mwaka toyo gĩhinda-inĩ ta rĩrĩ na gũkĩringĩka kĩama gĩgĩũka na ũcio ti mũnabii wa Ngai warathĩ ti mũndũ wahũthĩrĩtwo nĩ Ngai wekirio anga ti Ngai wahingirie ũrathi wa mũnabii ithe ti Ngai wahingirie ithe ti kĩama kĩaringĩkire kĩu ti kĩama kĩega na matũrĩte mahoete mwana kĩama nginya kĩandĩke mandĩko-inĩ tiga gũthaka na kĩama kĩandĩke nake mũtumia ũcio agĩkĩambata agĩgakomia ũrĩrĩ wa mũndũ ũcio wa Ngai ũrĩkũ agĩkahingĩra kũu thĩinĩ yani mũndũ ũcio atũraga gũkũ ĩni agĩcoka akiuma mũndũ ũyũ na mũthamaki mũndũ ũyũ na mũnene wa thigari atũraga kwene aheagwo toro hau agĩgĩta mũthuriwe akĩmwĩra atĩrĩ ndagũthaitha mũtumia nĩeta mũthuriwe ĩni ndeithĩrie mũndũ ũmwe wa ndungata ciaku ona ndigiri ĩmwe nĩguo hanyũke nginye he mũndũ ũcio wa Ngai mũira wa njoke ũguo yararaga cigacoka ikauma na kũu kakara kũrĩrĩmbũka ĩni kwendia marenge nake akiuga atĩrĩ ũgũgĩthiĩ harĩwe ũmũthĩ nĩkĩ
na nganja mundu ucio rathi kuri we nake umuthi niki ukire mwana muhuruku karo itho wa mwana uyu we riu ningi uthi urumirire nginya mundu ucio kuria murikanire mugucemania nginya mwina maundu uyu we mwina mundu rume ucio mundu ona ni ko na maundu maingi na tikarugamo ka mweri kana muthenya wa thabatu nake agikiuga atiri gutiri undu agigitandikithia ndigiri akira ndungata yake atiri yogithi muthuri akimate no githii sawa mitindike tuthie na mbere na ndugagitigithirie itakwirite tondu ucio agithia agikinya he mundu ucio wa Ngai he ndendo kinya he mundu ucio wa Ngai o kirima-ini gia Karimeli na gwikinya atiri athuri kau ni gathia thabari cia gubaka ati hindi ria mundu ucio wa Ngai amuoneirie o haraya akiona uyu ti mutumia uria aikira gihasi atiriri uthi wa moni atiriri itu wa mburu uria ni mutumia uria muchunemu uria mutumia uria no wambui wa kamburi uria no mutumia uria ni ranyita uria mutumia uria umite rurayo ro riu yes uria mutumia uria mukona indo haya ni uyu ni mutumia uria mutumia wa ukorwo twete gikaro ahana mutumia kona ngwije maronagia kai ino ahana mutumia uria kura uyu akiri wa kuria tukomaga mahana ine tiwe niwe mahana ine ndona uko aikorwo agirite ki ndaguthaitha tengera mucemanie kare gatumani gatho yekegi ora kai kure gathuri kau igutinda wo special ikatreri muno ucio ya ni gatho yekugio nona ni gatho yekugio muno ta mutungei umenya ni kiare ate ndaguthaitha tengera mucemanie umuria atiri wi muhoro wi muthurugo ni muhoro kana kanyu onako ni kahoro nake agicokia atiri ni kuhoro na riri akinya he mundu ucio wa Ngai o hau kirima-ini ri akimunyita maguru nake Gehazi agithengerera hakuhi niguo amuthengie no riri icio ni bao saia juga akire bao wa security nake Gehazi agithengerera hakuhi niguo amuthengie guhereria mundu please no riri mundu ucio wa Ngai akimwira atiri mutige tigana nake ni undu ena undu umuiguithitie ruo ngoro nake Jehova ni ahithite ahuri ni muthuri kana no ko ni maruire ni undu witu na muthuri ucio ni arigwo ni kitu ikarite uguo no ko ni meciria maya rica no ko gathuri ni kauririe kathuri kana ni karahire thinya kauga andu mea ni maikara muno guku nake Jehova ni ahithite ndundu ucio ekaga akaga kunjira hindi o mutumia ucio agikiuga atiri riu ri nie kwi hindi ndakiendire kuheo mwana no aigua ni ko ndendire kuheo mwana wala hindi to cia mwana wakwa na horo wa kunjira ati ngagie mwana ni ndai na mbia ciakwa ndai na maundu makwa ndai nda mwana ndai na mawira makwa ndandikite nginya andu na no naga ni muthuri wakwa ndikoragwo na mbia andikite nginya andu na ukianda na no na ni ndutaga wira njikaga mucii ngona TV ngaria ni mwangorire ni nyu mwangorire na ndakohire kiraro no ndiakuriti horo wa kuhe mwana githi ndiakurire atiri tiga kuhenia ndiakuria ni ndukae kungua uguo mukuaga andu na Kelisa agikiraga hazi atiri ugakuninga itherwo ati ngagie mwana ukimenyaga ni uramenya niki ureka na Kelisa agikiraga hazi atiri wihotore Kelisa kimwira hazi wihotore we ruthanju rwakwa urunyite na guoko uthie na ruo na wacemania na mundu ona uriku ndukamugeithie na mundu ona uriku akugeithia ndukamutume kana mawatho mangi uthie ukiigirire ruthanju ruru rwakwa o uthiu-ini wa kana kau tandira mutumani igwe gathuri kau rega gatumani na kenyina wa kana kau ekiuga atiri o ta uria Jehova Ngai aturamuoyo o ta uria we mwene uturamuoyo ndingigutiga no guratumana o chomo chane tondu wanjire gutuma muoka gwakwa no uria urenda kwambia wajuritie kana ni ngwenda mwana ithe ndenda kweheria hau undu ndakithiirio riri urenda tuthie na Gehazi nigetha wone njira ya kura ndurora ucio mutumia ucio anyitire gathuri kau no turathi nawe waigua no ndio thondeka ati nie ndi mundu mukigu we no wandahire mwana ucio uguo ri o ta uria Ngai aturaga muoyo na ta uria aturaga muoyo we no uria aturaga nguteithagia na nguheaga irio goko twauma nake agigiukira Elisa ngirori agwiconoka
Dawa reke tugithie kawara basi. Mundu ni akonjona. Acha ndugetia bara mundu wake. Nake Gehazi agithiaga mbere yao. Ni athiagirwo ni agitumirwo na karuthanju ati athiakarige kiama. O riria oi. Gutineithi. Aikigirira ruthanju riu o thiini wa kana kau no riri hatigana kugia mugambo. Ati mugambo kigea hau. Kuigua undu tondu ucio ni wega no andu makamenyaga ati no aria makorwo mari anini ahunjia. Ndukaneci ati ni uguthi kugeria kuringa ciama. Ati ono tiuheria uria ati munabii uria munene ati kana ndameciria ati ni kugia na hinya kumukira ati kana wecirie we muiritu wa wira ati ni ugwika mundu wa munene waku matharau no ni tukwareirie andu aria anini riu ona aya nene mandikanite ri ni wega mateo niguo na ndugecirie ati no wike maundu manene nginya kumukira tondu ucio akihinduka niguo agacemania na Elisha akimwe horo akiuga atiri kana gatinokira kengwire muthuri Chioripo. Ocio mona cio ndangĩ. Ucio ni gutuma tuhuru na mahiga. Ocio runa ni kuikarite kuthii tugikana nikuo nguo ciri. Na riri hindi iria Elisa akinyire nyumba. Elisa akinyire nyumba. Agikora kana kau. Gakuite. Agakomio gitanda-ini giake. Agakomio gitanda-ini. Agitonya. Akihingira na murango. Akimera umai. Mari o eri nako. Akihoya Jehova. Nake akihaica uriri. Agikomera kana. Agakomera. Agikira kanua gake o kanua-ini gako. No oria Elija ithe yake na noguo no ereka. Na maitho make o maitho-ini mako. Igithimithania maitho mao na kanua ka mwana. Na moko make o moko-ini mako. Agitamburukia iguru riako naguo mwiri wa kana kau ugitika kugia urugari. Ukigia uruga? Yes. Na ningwira andu haha. Yes. Ona wona maundu maku ta mathukite muno. Reke ngwire. Eterera itaringi. Ona ugikahoya Ngai wone ni wathie wageria Ngai. Tathikiria kamburi. Ni andu kuri andu mathia makarugama na wira wa Ngai makuga ni ruteri muno na ni marutaga indo ciao kanitha-ini na ni mekaga maundu manene. Thii urute ringi tondu no korwo ni rita ria mbere na no korwo wira ucio waku ni wagia urugari no korwo undu ucio kwendaga uhingurio ni Ngai ni wagia urugari ndikana wanyita uguo thii na mbere na gutungatira Ngai thii na mbere na gwika wega ona wakora mundu na hau ucio teithagia na hau bara wone kiama gitina ringika na ni wakora gitumumu na wagiteithia kana mundu murwaru urahothithirio wahuta kindu wone gutire maundu maku ma cenji na ni kuigirwo waigagirira kindu eterera no korwo ni hagi urugari undu-ini ucio waku agicoka agiukira agithianga kuo na u ona agithiuruka nyumba iyo ni gutukanirwo riu guguthia atia yes akihaica ho ringi agitamburukia iguru riako ringi na kana kau gagiathimura mugwa na gakihinguria maitho Elija agita Gehazi akimwira atiri ita mutumia ucio mutinemu agikimwita nake atonya hariwe agikimwira atiri oya muruguo otige kutidokereria haha agigitonya nyumba thiini akiguithia thi maguru-ini make akimuinamirira o hau thi agicoka akioya muruwe akiuma nja akinyia hau tutigathi muno ni ndu wa mathaa ndeta nguonia atiriri haria tukwarageria haha tukamera atiriri haria andu maundu mao mathirire na makiona ta mathira biu na mundu ucio ni arakite nyumba mundu ucio mucio wake ni warugamite ni arahikite mucio ucio uracokora thira mundu ucio ni mundu urako approachite wari in relationship na relationship io irahana ta yari ngaihiga irathira na mundu ucio ni arakuhete mwihoko te no nginya akuhikie we ni urari na mutumia uraturaga hoyaga mwana riu ndiraria andu aya nginya ukona ni wohanda na ni wohaihu riacoka rirauma na ni kiama uraringeirwo ni Ngai na urathi nginya kanitha-ini uraruta nginya igongona ria gucokia ngatho ndenda ndimenya atiriri kamburi muthenya wa umuthi mundu wothe uratete mundu wothe maundu make marakuite mundu wothe urakinyite muico maundu-ini make o toguo mutumia ucio mucunemu akinyite muico no ni etikirie munabii na agitikia Ngai o toguo mwana ucio okirire ringi Ngai aromuriukiria mwana muturire wake ringi aromuriukiria maundu make ringi arokuriukiria biashara yaku ringi arokuriukiria kihiko giaku ringi arokuriukiria relationship yaku ringi arokuriukiria nginya wira ucio wandikitwo ringi hau urandikitwo Ngai akuhe wira ungi akuriukiria muturire hindi ingi niho njugithia atiriri we tiga kumaka tondu ni urabutirwo we tiga kumaka tondu ni uraikatirwo ni muthuriguo Ngai no akuhe muthuri ungi mwega gukira ucio Ngai no akuhe mucio ungi mwega gukira ucio Ngai no akuhe wira ungi gukira mwega gukira ucio mutumia uyu mucio ni aringi
aringirwo kiama gia kana na akirwo ni akagea kahi na akiringirwo kiama na gikiringika tondu kiu ni kiama kiu na tikio kiari na bata kiria kiari na bata muno ri ni kuriukirio mwana ucio uguo kiama kia keri ni kia bata gukira nginya kiama kia mbere nikio ndemweria atiriri the second miracle is more important than the first one na ndoka kumumenyithia atiriri thiini wa TV no ya nikio kiigaga we urahanite maundu maku ta makinya muico we nginya we urathariirio we nginya we watumite mbeca we rurayo bia ciaku ikiura we watumite ugurirwo kana ka float akiugwa ni hatire na ka float ndoka gukwira atiriri kiria ngai arakunengera ni kia bata nginya gukira kiu wa kwari nakio thiini wa ritwa ria Jesu amen he nyo ndikuongerera undu ungi uhoro wa mani ati ni kuri ngai na ngai ni atumagira mundu kana ni ahuthagira mundu ni undu waku kiri kire giuri ni atiriri hi kwina atumia mangihana mutumia ucio mucu munemu kwina athuri mangihana muthuri ucio wa mutumia ucio mucu nemu tondu korwo mekuo ri ndigwiciria andu ingi ni mangikire na thina uria mena guo uguo no wega ngai atuhe ugi nigetha mundu akamenyaga kirathimo giake kirota haria kiri mwathani athambirio maguru ni mutumia mumaraya na Petro no maiguire uru muno hindiria mumaraya ucio athambirie na mumaraya ucio ri muto na makiaria muno na thutha mundu ucio urani nake ni ari kauma fulani mundu aragwe matioine muhikio agimuthambia maguru ate maduko make mauga atiriri ati maguta macio ni mangiahunirie thi ngima tabicirie yani ta Kenya no yothe no ria mari goro na tondu Petro ni ciarehire thina muno kwa Judas ngwicire Judas ni endaga ihiga riu itika no haria ringi tangietekire ngumbura wega no mwathani amerire atia tondu mamurire atirihi maguta mani mangiendio na magateithia thini na ungithie uike research tha ici no ngugu maguta macio tha ici ni mbeca cigana ni ukuona mahiga magoro muiki ucio ari na mbia mundu muguyeki ari mundu wina mbia muno mwathani amerire atiriri tigana ina thini na ngwire gutiri mukaho korona apurifaire mumaraya nyona thikiriria nake mumaraya ucio ri itondu ngai ni akiendete andu arehia nigetha amathare ugwatini na nima atheni gutiri hindi mangiakorurwo gutari ona thaici tondu ngai angikigocwo ate ngai ndakigocwo gutari atheni no nginya makorwo meku uguo ni wega kumenyaga no ucio woka na kwamba kumuthikiriria wega na kumutuiria wega tondu mutumia ucio ni kumenya amenyire Elisha ni ageragera hau o muthenya ni amutuiritie na akamenya na nikio maandiko marauga ati eni muthuri wake ni atuiritie akamenya mundu ni mundu wa ngai na nikio muthuri wake etikire kumakira kanyumba hau ngai tokurathime muno mutungatiri muruge ona kile kile kugatiriri nigetha uguo rauga ati andu acio mekaga wega nacio mataiginaga ndungata nona mutumia ucio wathambirie Jesu maguru ari brother ya mundu uria wakuite uria wa Lazaro ari sister ya Lazaro edi kwa Lazaro kwa ringi mwana mitu nikano anyita na riu Lazaro ari best ya Jesu na ha muhikio niho magirire u best na Jesu obvious thutha kumuthambia maguru riu ria Lazaro akuire ri ahurirwo thimu ni aya uyu wa muthambitie maguru uyu wa muhuria thimu akimwira atiriri riu Lazaro marataguo ndakehurukire uyu ndariho Jesu akimwira riu ri ndangekua nake ni nguka akinia ta thiko icio acokire guka kumuriukia tondu mari Mariamu na Mariamu na Maritha ndikana wanyita na mari sisters na ginya mari sister ginya ya Lazaro nigetha Jesu acokire agiuka oka ri nigetha akinya ri Jesu akinya kwa Lazaro ri atungirwo ni muhiki ucio by the way akimwira riu ri uko ari guku bro yakwa ndingikuite uguo hindi ria ureka wega no gatungata ndungata cia ngai maundu macio ni magacoka makume thutha na maguteithie ta rwimbo rungi ndeunire ati ngauga wega uria wikaga na maundu maria mothe wikaga na kurugama na andu a ngai na kurugama na guteithagia andu aria mena thina we ukoragwo na hinya ndukanatige gwika wega tondu wega ucio ni wakuma thutha ithe tiguo uguo ngai amarathime muno na ngai amaringire kiama kingi giake ni kwenda tuhe namba yaku ya thimu ri ni 0724 117 953 0724 117 953 iyo ni namba ya mutungatiri miruge ungenda kwaria nake kumenya uhoro makiria ona kumenya uhoro mwega wa mwathani Jesu ona kwenda kumenya uhoro wa kigongona ni ukumuhurira thimu ona nona na ukamburi nigetha gweka bangwire mari na hau ni heaga andu aria matari na irio mutu na hau kanitha-ini
uguo ngikona ara niho ngukaga hau niho ngukaga Okay. nigukoretwo ngiaria muno ahunjia moka na ngauga ahunjia ni mareka wega muno tondu andu ingi mena ng'aragu reke inde we agoro uraria ukahuna we ni uraria ukahuna ni kuri andu angi mena ng'aragu ni kuri ahunjia mareka maundu maria matagiriire na ni kuri ahunjia mareka uria kwagiriire andu matithukaga othe na Ngai ndeninagiria ona mangithuka andu 500 Ngai ndagaga ake 200 actually ni mureka wega na ungikorwo wi hau na no wende gu support mutungatiri Mirugi na mutu wa kuhe aria mena ng'aragu nginya mirengeti ya kuhe atumia aria akuru na athuri aria akuru ona ngoro ni thabuni tissue kwina nginya ciana cia iritu pad ciao no na mbeo kuhuthira na reke inde mwire ni hinda rikinyite ria tunyitane nigetha mundu wothe utari na gia kuria ona gia kuria tiga kwenda kuhurana hau ukiuga andu ni biashara menacio we ugaga ni biashara hindi andu angi mareka wega urikoraga andu ni mathire na mbere we watigwo oro hau uguo ni no njuge ungikorwo wi hau na no wende gu support mutungatiri Mirugi ni undu wa andu acio aheaga irio athuri na atumia na nekanire tu na ciana na to nginya urute mutu mugima tondu ringi no wage ciringi 250 ona no kuona 50 utume yongererwo thini wa 200 mutu uguo no ngikona na mutu yes ona ngikona na mutu rehe ona to nginya uke na mbia no rehe kana unjirengire yes unjirengire biru imwe kana unjire kio kwenda na gutiramakania wiku to nginya une mbia ni yes na gutiramakania wiku okuri ori tondu ucio niguo wira uria Ngai atwitire uguo Ngai witu amurathime muno na Ngai witu amwike maundu mega na mutikariganirwo mitambo ya nikio kiiga ni rugamirwo ni Boma Epic Homes endia a migunda me kuria mwena wa Nanyuki na migunda yao ni ya 50 by 100 na marakodire ciringi 1,900 ngirigana rimwe ria mbere ya 95 deposit ni ciringi 60,000 mbeca icio ngiukarihaga o kahora me haria Shiamcourt haria Shekarume Shiamcourt third floor room number 303 kwina mai farafara ni njega na kwina thitima namba ya mitambo ya nikio kiiga ni 0723 023 684 na Ngai witu amurathime yes shalom Ngai amurathime